Mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na nyũmba ya James Mburu, abitha wa DCI Ngong'o, nĩguo ũrerĩkana arĩmagĩra nyeni ciake mũthĩ wa Jumamothi hwaĩ-inĩ, na thutha wa ndagĩka nini mbu ĩmwe tu noyo yacokire kũiguĩka, na arĩa mekinyirie ho magĩkora akomete thĩ, na haha makĩoya ikinya rĩa kũmũguthũkia thibitarĩ-inĩ wa Ngong'o. Mimi venye pia nilikuja haraka kurespond kushika hivi nikapigwa shock. Kupigwa shock mimi nikasema hapana. Nikamwambia iteni hawa watu. Ati ararĩmaga kamũgũnda-inĩ gake a kitchen garden hauja na hararĩ na kawaya ga thitima karũgiri karamũnyitire. Kũrerĩkana Mburu agĩkinyio thibitarĩ-inĩ arĩ mũkuo, na ũmũthĩ riboti ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ yonania akuire kumana na kũmithio nĩ thitima, ndeto ĩrĩa famĩlĩ yake yonanĩtie kwaga kũiganĩra nayo. There are some questions twĩ nacio. Ũndũ wa mbere nĩ twaremwo nĩ kũ-place the deceased in exact precise contact ya the scene of accident. Ni kwakorwo na a lot of questions in regards to how exactly to prove that arĩ ho, tondu electrocution has not been very well proven even with the experts. Ũndũ wa kerĩ ni gwakorwo kwĩna questions regarding how the scene of crime nayo yakorirwo managed and handled. Kwĩna a lot of interference and it was not properly secured. Ũthuthuria wa rũhonge rwa ũtambia wa thitima KPLC maugĩte thitima ĩno ĩratambĩtio na njĩra ya ngungo. Who reconnected this electricity, and if it were done, who authorized it? Nigetha tukorwo tukimenya rĩrĩ thitima ici cikuo legally, illegally, and who exactly is responsible for that kind of illegal connection. Nĩ kumana na ũguo rĩu famĩlĩ ĩno ĩrenda kĩhoto kĩa Mburu kĩrũmĩrĩrwo. Tũroria atĩrĩrĩ, no honeke kĩhoto. Who is responsible for the death of our brother? We want all the concerned bodies macokie ciũria mwena wao na mwena wao. We get a conclusive report so that we can be able to proceed na ũhurũkia my brother, na tumenye kĩhoto gĩake kia mutumia wake na ciana ciake na arĩa mamwendete nĩkĩoneka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.